Mwathani ya gosho mwereli wa Kikuyu Diaspora Television dako gaithia kule guothe oranya mukira amukira gethisi ya wedo wa Mwathani Jesu Kristo. Madiko maroiga thini waifukulia 2 Kings chapter 7 verse 3 ugeikuruko huo. Madiko makaigatiriri. And there were 4 leprous men at the entering in of the gate. And they said to one another, why sit we here until we die. Ona digo keria madiko mashi hau reke de makinyi hau. Ni todo ni madiko mana thomo ni adu ige. Na onawe ni juini umoi. Megi adu aya ana maikarite jawai higo. Kana jawai geti. Iri ayari gisheirie for you see your wow. Na madiko magigati adu emati yetu hau ni todo wa kweda. Mate etu oja ni todo mari na morimo. Na ni morimo tede etu. Ni morimo ogi ya kunyitire. Nwe herana yona nyoba yaku. Uke herani okuri olutaka. Wira ugaikio jea itura na doi kagio jea itura otore wateago jea itura negeza okwe na doi ya na maikarete hale ni tondo ni mami nyete oore de mare atuere atege kuokea uge kumakora hauja makeori ya terere ii toi karai hahari noto gokuwa na ni toyo na toi gira kori ya matura ini magu ito na kunome ya gotura kakana hii mato igateja na hali ya tondo hena adho sitore rekea ito viegwezo sito siato uraga noega na siato hono kiare ito hege ya kuria Ovina wao tu wale kiendo gia kulia. Netodo venye waitora kukwale nangaragu. Onaja waitora kukwale nangaragu. Adua yana magetua matua mega. Mago kira mavie korezo siyao. Renda guwale dine todo Muthenya wao mothe. Legi uwe vikirete hado kiro kokea omothe. Kana huwaine wao mothe. Oko ona arataku. Adua nyoba yaku. Kanona adole meta netio nawe. Mago ike etie jamono. Netodo hii wa situation area ore. Nakora hii niora futi uweira. No koro hii do na hito kakigerio kiri orafataraga o hito kewega. Kana hii no koro hebe sa shia kia mamonaru taga. Na weni ule mereiro ni kuruta. Dirari ya mondo shio oiketi o jane todo waka odo karaga konyi itete. Na madu makonate wedu wagerio negu etanio nao. Adua ya tiwe edi wao mare nagu wakoro wala murimu wa mago. Na danadoma gona murimu wa mago duwari murimu mwega. Netodo wale murimu wako tinekaga shiega. Oko ne kearagi katinekaga. Na nejueni maru taga kihera kiare kioru. Nekio maika gioja waitora. No makiuga tutigo ikara haha ni tukuingira uri andu matutwireire ri ugwo tigo tukuhana na makioya ikinya makerekera hema ine cia thu ciao na ni tondu ngai ni onire witikira wari thini wa andu acio agituma maguru mao ona mari andu ana maiguke tari ngari cia bara maiguke tari bara thi nyinge ikorete thu ciao no ri mandiko magai mega hau kenda ni ate thu ciao ri aciguire icio cia Armenia na icio cia Syria ri aciguire andu mokite ikiura na igitiga hama ciao ndirenda ya Muthenya wa omothe kwina ndu koretwo kenda gwika na groini yaku ni koretwo kiuria jike kana digeke itwa riaku ri na fata muno ni tondu ngai etereire itwa ri we na rio riu ugutua na witikio ni getha kwaramiria mihaka okro ni kuria wendaga guthie guka America kuma America kuinuka Kenya kana uguthie kuria guothe wendaga ngai etereire utwe itwa riu watwe itwa riu na kiathondeke njira okro ni passport yo tare thiwa ya passport okro ni kundu wenda biashara cia kwathie China thiogie permit ya biashara reo na ke gai ona wete kiosho ni akwaramia thos ni akwaramia mihaka yaku ni akwaramia jira ciaku ni tondu igaga kuria kugenderu muno ri na kuria kurikiru muno ku ni akwabatageria nigetha andu akemone ha kugerera ndirenda jeria muthuri uyu we ukinyite mucho ni tondu wa nyumba yaku ukona mutumia ni akuremire ndirenda twitu ariega itwariro muri yaku hoka gai ni tondu ahoga hi koigwe ihoya riaku riri okuhoya Muthenya wa omuthi na muci waku ugaruruke andu aya tiga matuire matua maguthie kuri thos ciao Dina mwona wani magi ya kwereire eja. Noga ini atumire. Sieko shiaoshi ya kumagara. Igetoma kugia muruma munene. Dhoshia wa ikiura. Na dhoshia oshi ragu wadhiri atia. Mato mire ginya furori wao. Wanage ya kurea. Kurea ginya mutu uria wahete. Wadiri yoshekeri giri. Deda gwari ya Muthenya wa omothe. Kigo kirea gede nye waku nekinene. Kigetoma wena nyoba yaku. Eyo yago ikiri eja. Eyo yako menire. Aratashio mako tire na magegotika pio. Gaya na hinya wago sejia. Na adua shio moke kulewe. Agekoroni adua shio amago. Nedegeregia kuyole toro dhile davo mahu ulea wadhiri. Na bere matora irio thini wa itora ruri ya ore na andu maria mahona ri hi ni macokire kuingata andu aya na amago niguo na tamoirwo makeigwa handu hega handu maheagwo gya kuri oro Muthenya na handu matikite acio monete guthira gwaku Muthenya wao Muthenya ndirakurathira ndita nduga ta ya ngai
Ati ngai nyara kuriukia ringi ngai nyara gucenje situation iyo acio magutere ni tondu ni warwarire murimu wa HIV ni kuri ngai uhonagia ni kuri ngai ucenjagia wewe na thina wahigo ginya ndu marutite makanogio niwe ndirenda ngweria tiri ngai ina kigo kia muisho angikorwo ni andu acio amago matwireirwo gukua macokire kuhonia bururi mugima wa kuria maigatitwo ngai witu gutirio ndu are maguo rekei twihoke ngai kuria guothe turi maundu maku motha ni mekwagirira wewe uraingatwo ni muthuri wewe ciana ciaku ikuremeire we kuri uraruta wira gutire na thayo ona ni urahirwo marwa magufutwo reke ngwire ngai ari na njire nginene utoi no tareciria tiga gukua ngoro wi umiriri no twe matua maria mari mega o to ri andu acio ana matuire na ngai ni gucenjia njira ciaku kuri guothe urathio muthi reke ngai agutongorie reke ngai akwaramirie mihaka yaku bara ciaku ciothe reke ngai witwa kurwirire theini wa ritwa ria Jesu Kristo mwathani ni ndagucokeria ngatho ni tondu wa mwiroreri uyu uyu kinyete muisho na gateyo nja tandu aya na mari na mago no thutha wao gutua matua mega na marumu ri ngai ni waingirire gatagati no gituma thu ciao cimake na ciure ni tondu wa murirumo wa andu ana andu aya kana mundu uyu ngai uri situation ini no muthenya wa umuthi daria favor yaku na hinya waku ngai uri ukunanga igera na icoki iria abeirwo ni thu ciake iria abeirwo ni andu ao ati ni egutuanga nigetha aumire mwena uri ungi ari muhotani theini wa ritwa ria Jesu gutire mundu uranjirorera muthenya wa umuthi ukainuka ari thina ini gutire muthenya mundu uranjirorera muthenya wa umuthi ugaku ari na thina ni tondu we ngai ni ucenjagia matua maria megucenjia umuthi ngai ni ukumauma thutha na ni ukumatongoria theini wa ritwa ria Jesu Kristo ni ndagutia ngai ni tondu wa mwanake uyu uyu urathiruruka giethaga wira umuthi uyu akiumagara Jehova ngai mugie mbere na ngithie etikirwo ri Jehova uturia warurumirie maguru ma andu acio na ri ritwa riaku ni rigutio theini wa ritwa ria Jesu Kristo ni kio twahoya na twacokia ngatho uga amen umagara gikorwo ni wira urathie gwetha na we utathie gwetha wi toro rucukira uthie wethe ni tondu ngai hamwe nawe na kiu gakuwa na witikio God will give you theini wa ritwa ria Jesu Kristo ngai witu akurathime na gwike maundu mega ni njitagwo Jeremy Damaris kuma kugwa Kikuyu Diaspora Television United States of America.